Rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Na Ithaga TV kwĩ mawĩra maingĩ wa kũina nyĩmbo na kũra mbica. Na Ithaga TV kwĩ mawĩra maingĩ wa kũina nyĩmbo na kũra mbica. Niĩ Man Mbiũki irio thũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Niĩ Man Mbiũki irio thũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Nawe mwendo harusi andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra harusi mendago makuone. Ĩ nawe mwendo harusi andũ makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra ceri mendago makuone. Ona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Warĩkia kũmona ona wainũka meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Gũkũ Ithaga nakuo kwĩ mawĩra maingĩ, kũra nyĩmbo na kũra ngita. Na Ithaga TV kwĩ mawĩra maingĩ wa kũina nyĩmbo na kũra mbica. Niĩ Man Mbiũki ndirĩ thũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Niĩ Man Mbiũki ndirĩ thũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Niĩ Man Mbiũki ndirĩ thũ na mũndũ, rekei ndĩmwĩre na mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Twatigana nawe switi tũtiarĩ rũmena, mwendwa wa enirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Twatigana nawe baby tũtiarĩ rũmena, mwendwa wa enirio nĩkĩ mwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga. Reke ngwĩre. Atĩ Man Mbiuki augire ndarĩ na ũru no matiganire nake akĩhenio nĩ kĩmwana. Agĩtunywo mũndũ. Agĩtunywo mũndũ. Hey, hapa ni wapi? Eh? Hapa ni wapi? Hey. Ithaga TV. Hapa ni wapi? Eh? Gũkũ nĩ gwa Ithaga TV. Yes. No ũcio waigua to Mwenjoyo. Yes. Nĩ Mwenjoyo legit. Legit. Mwenjoyo legit. Mwenjoyo legit. Eroreri a Ithaga TV by the way, niĩ hakwa rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambũi. Na niĩ Tũkoragwo na mwanake niĩ ndigũkũgana. Wĩganithie. Na niĩ njĩtagwo Gaturu wa Njeri. Wakwa ndarĩ ora. Oh. Ta wa man. Wĩna ma? Nĩ tũgũka hau. Wĩna Ĩ, ndarĩ ma? ora. Ndarĩ ora. Wĩna ma? Ĩ. Wĩna ma? Eho no tũtiĩke tũkinye ũhoro Oh. ũcio. Tũthiĩ na mbere. Ndakuona mũno. Yes, mũrĩro wa Ithaga TV. Ĩno nĩ tabarĩra ya Mwenjoyo legit. Na tabarĩra ĩno twamĩrugũria mũthenya wa mbere mũthenya wa ũmũthĩ. Yarutwo wanga. Nĩ mũndũ ũgwĩtwo Man Mbiuki. Ena timu yake. Mauga atĩrĩrĩ, twathiĩ gwa Ithaga TV. Tũrute Mwenjoyo legit wanga. Nĩ Ĩthiĩ kũrugũria. gũthiĩ. Ĩni. Haya, na mũrĩro ithaga TV ĩrakerigwo atĩrĩrĩ, ah, andũ acio angĩ nao rĩ, Manbiuki eganire eganithirie atinda akiuga gũkũ Manbiuki Manbiuki. Eh? No atwĩre tũkĩmenye nginya acio angĩ ũrĩa magĩtagwo. Ĩni. Nĩ tiguo? Yes, twambĩrĩrie na Manbiuki, by the way. Haya. Ene. Amarĩtwa. Akĩrĩguo. Nĩrĩo rĩu. Nĩrĩo rĩu. Man Biuki mwenyewe. Nĩ gĩaku. Nĩ gĩaku. Nĩ kĩega. Gĩtikwenda thogithĩ. Ũguo. Ĩĩ. We. Tũkoragwo ũguo tũhana. Twĩnyihĩtie mbere ya andũ aingĩ na eroreri na fans aitũ. Tũkenyihia mbere yao mũno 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 tondũ nĩo matũheaga wĩra. Na ithuĩ tũkageria mũno ũrĩa tũkũmainĩra, tũkerutanĩria kũmakenia. Niĩ mũrona haha njĩtagwo Man Biuki. Manbiuki rĩ, nĩrĩo rĩ kĩbandĩ-inĩ kana? Ona kĩbandĩ gĩtirĩ bata tondũ it's just a simple plastic. Man Biuki nĩ niĩ na kĩũndũ kĩu ũraigua na kĩu mwĩroreri arona. Yes. Tamba twĩre atĩrĩrĩ, rĩtwa Manbiuki rĩambirie rĩ na rĩaumire kũ? Rĩtwa Man Biuki nĩ karũgano karaihu. I'm sure tũrĩ thĩinĩ wa Ithaga TV gatingĩrĩkĩrĩra tondũ tene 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 hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ comedies, akina iria ciambĩtie cia tene cia akina Gĩthingithia na Gacungwa. Alright. Hĩndĩ ĩyo. Na akina Karabũi wa Canga, mĩaka ya 1996, 95, 96. Hĩ, warĩ Nake Man Biuki aingĩrire, rĩtwa rĩa Man Biuki rĩaingĩrire thĩinĩ wa field ya music 1997. 1997. 1997, hĩndĩ ĩrĩa twathondekire comedy na my colleague ĩtagwo Kaĩhia wa Nyuguto. He is now a pastor, na ona hĩndĩ ĩyo arĩ pastor no ndarĩ mũitĩrĩrie mo, no nĩacokire agĩitĩrĩrio Matũ. Macio mako. O maguta. O ah. Maguta nĩ mĩthemba mĩingĩ. O ĩĩ bata. Nĩ agĩitĩrĩirio. Rĩu nĩ pastor ũcio nĩ twarĩ nake na the late Mũgeci and the late another lady warĩ ho wetagwo, nĩakũririkana. Otherwise tũgĩthondeka comedy ĩyo ĩtagwo Ndaimono Gwĩting'ũria, nĩyo yaretire rĩtwa Man Biuki thĩinĩ wa field ya music 1997. Na rĩtwa rĩkĩrũma. Na rĩtwa rĩkĩrũma. Hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ one man as such, hĩndĩ ĩyo twainaga na band, but by the year 1999 ba one man ĩkĩanjia gũ pick, tukĩingĩrĩra one man. So ndaingĩra kũinaga na ngita ĩmwe, niĩ ngĩĩta Biuki. Ĩgĩũka Man Ngĩthiĩ na Biuki. mbere gũkũria rĩtwa rĩa Man Biuki up to date. Na nĩ ma kastori kau ona gatingĩthira. Nĩ karaihu. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, Gatingĩthira. nĩguo tũgwĩka rĩ, Manuthu. tũgacaria mũthenya ũngĩ, tiguo ũkĩ ũtũhe gastori kau gothe twĩ to introduce team yaku, by the way. This is my humble team. Ũyũ wĩ haha mbere etagwo Lawrence Sengo. Sengo. Lawrence Sengo. Atĩ kĩ? Ĩĩ. Ũcio no wa gũkũ. Ati nini? Ĩĩ, nĩ wa gũkũ tondũ gũkũ nĩ Nĩ ma nĩ uga nĩ wa gũkũ. Nĩ wa gũkũ tondũ gũkũ nĩ thĩ nĩ waikaraga andũ. Aumĩte kũ? Aumĩte bũrũri wa Tanzania, kũndũ gwĩtagwo Dar es Salaam. Dar es Salaam. Ta mũrie kana nĩwe mũndũ wĩtagwo Thomas Ulimwengu. Thomas Ulimwengu ni ũmũĩ, unamjua? Nĩ tũkũmenya thutha-inĩ. On my left side and somehow at the back ndiye mstwanji awekanga mbingu na uzito. Hey! Wĩra wa music etagwo Chalo rĩtwa rĩake. Chalo. But thĩinĩ wa rĩtwa rĩa music etagwo Mosenzele. Mũsinzile. Mo mo. Musenze. Musanzele. Mosenzele umĩte banga rĩa ya Makueni. Ah, nĩ kase. Kĩbindio. Nĩ mwana wa kibeti. Otherwise you can see Akia Ngai. in our group tumeangalia pande zote. Wow. Ndaigua nyo. Tuinaga nyĩmbo cia Gĩkũyũ, to nginya tuikare tũrĩ Agĩkũyũ ithuothe. No nginya tũnyitanĩre tũkwĩka atĩa, tũkwĩrĩ kwaramia. Angĩkorwo rĩu twathũkũma ũmũthĩ Ĩngĩ gũthiĩ nginya kũ? Ehe. Makueni. Bas icio ingĩ Maingĩ gũthiĩ nginya kũ? Dar es Salaam. Ivuke border. Nĩ ndona andũ arĩa ũceraga nao mandiũki nĩ gũkũiga ikuhĩ, nĩ gũkũiga ikuhĩ. Ndaigua andũ othe nĩ a diaspora, ona niĩ ndĩ wa diaspora kũrĩa Nyĩrĩ. Oh. Na niĩ mwene ndauma Kĩrĩnyaga. You are my neighbor. Ah, wow. Ingĩingĩra Marathagana no ũgerere Murang'a. At least nĩ agweta Murang'a, ngũrigĩtwo karĩ mwena ũrĩkũ mũrakĩhana kamũgũthi nani nyumĩte Murang'a. Ah, fantastic. Ĩni. Fantastic. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri, kwĩna eroreri aingĩ mũno makĩria a Ithaka TV marathiĩ na mbere na gũgĩcanjamũrwo nĩ Man Mbiuki na timu yake, na no akĩigua andũ othe a Man Mbiuki nĩ akuma kũrĩa mwena wa diaspora. Rĩu rĩ, mwĩrĩ wa Ithaga TV, tũtikĩrĩ harĩa Facebook? Facebook ya Ithaga TV twĩ live. We ũratwĩra kuma TV-inĩ. Harĩa ha Twĩ Ithaga TV live. official. Yes. Twĩ live harĩa Ithaga TV official, na oho mwĩrori wa Ithaga TV, tũrĩ live oho harĩa mwena wa YouTube. Niĩ kĩgwatio gĩa kuga atĩ ndũrĩ enjoy na mwĩnjoyo legit, legit, legit. Mwenjoyo legit. Niĩ ndiũĩ ngiuga atĩ Ndarĩ na ndigwĩciria hena mũndũ wa nja wĩna gĩtũmi kĩiganu gĩa kwaga gũkorwo atekũ-enjoy, ona arĩa me diaspora, by the way, nwanyita hau mũno. Arĩa me diaspora rĩ, to TV-inĩ he mũndũ wĩna thimũ yake, nĩ ateng'ere hau Ithaga TV official, akorwo akĩingĩra hau, na to kũingĩra, no etie rwĩmbo. Man Mbiuki haha. Nĩguo makorwo magĩthakĩrwo no othe. Etie rwĩmbo, ngita ĩyo nĩ yaria yauga ĩcete na kũ kũngĩ. Andå arĩa othe maratwĩra kuma harĩa harĩa mũtambo-inĩ wa Ithaga TV official harĩa Facebook, ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ kũhihinya button ya gũfollow, nĩ amu mwago ũyũ ndũkũrĩkĩrĩra na ndũgũthira, aca, nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũkĩbambika ũrĩa kwagĩrĩire. Na wathiĩ mwena wa YouTube, by the way, twĩna kĩheo Ona ũmũthĩ. Hau, by No the nĩ way, tũkũmera hau. Nĩ tũkũmera, no no tũmahutĩrie hani, mambe mamenye nĩkĩ kĩheo gitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ gwĩtwo Wanja, tũmere ona arĩa me diaspora no mehotanire. Tũrenda gũkorwo tũkĩheana airtime kũrĩ mũndũ ũrĩa ũkũgucĩrĩria followers, na gĩgũkorwo ge karũgendo kahũthũ mũno, Wanja, ta Kahũthũ. twĩre. Nĩ karũgendo kahũthũ. Ũrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka nĩ atĩ waingĩra harĩa mũtambo-inĩ kana waingĩra harĩa nenda-inĩ ya YouTube ya Ithaga TV, waingĩra YouTube ũsearch Ithaga TV, nĩ ũkuona mbica ya yakwa ndĩ ika, no ũrenge Mema. Gaturu. Ah. Nĩ ũkuona onani. Nĩ ũkuona mbica itũ na mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri na niĩ Wanja wa Wambui. Ũtuĩke wa gũsubscribe, ũcoke ũtũtũmĩre screenshot ĩyo kũrĩ namba itũ arĩyo 0797444000, 0797444000, namba ĩyo ũrona hau ũguo. Na oho ũtuĩke wa kũ-recommend andũ angĩ matuĩke ma gũsubscribe, magũtũmĩre screenshot icio. We ũgũkorwo na screenshot iria nyingĩ mũno makĩria cia subscribers a harĩa YouTube, woya kwĩhotanĩra airtime, na o subscriber ũmwe ena airtime 100. Ai, igua. Imagine. 100. Imagine. Thabarĩ ĩyo nĩ yambĩrĩrie. Imagine. Ndũgetĩkĩre airtime ĩyo ĩkorwo ĩgĩkũhetũka na igũrũ wa mothe rĩ, ona arĩa me harĩa Ithaka TV no makorwo magĩtwarĩria kũhetũkĩra ndũmĩrĩri nguhĩ, matwĩre ũrĩa maũndũ mahana. Yes, na ndũmĩrĩri itũ nguhĩ nĩyo 23912, 23912, SMS 23912. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku ũtwĩre ũratwĩrorera ũrĩ mwena ũrĩkũ, ũrabambika na ũrenda gũthakĩra rwĩmbo rũrĩkũ nĩ Man Mbiuki mwenyewe na timu yake yothe, nĩguo ũkorwo ũkĩ-enjoy na tũmwenjoyo. Nĩ mwenjoyo. Tũmwenjoyo. Nĩ mwenjoyo legit. Mwenjoyo legit, yes. Atĩ Ũguo ũkorwo aicoya. ũkorwo ũgĩka ũguo. Na by the way, katũriganĩrwo nĩ AMG. Igũrũ wa mothe rĩ, ona Man Mbiuki akiugaga "I swear". Igũrũ wa mothe, mũndũ gwĩtwo Wanja, ndiũĩ kana kamera ya andũ a diaspora nĩ ĩrĩkũ, ndiũĩ kana noyo nĩ haha. Ikereka rĩrĩ rĩothe na mwenjoyo legit. Imagine. Namba ĩmwe nyambe njuge ũtũtware ikinya rĩu rĩngĩ, ũkinyanĩirio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors ĩyo, nĩ wakĩona namba yao nĩyo ĩ hau ũguo, nĩ ũramĩona, nĩyo 0796 888 555, 0796 888 555. Tuĩka wa kwaranĩria hamwe nao, nĩ amwe mena project nyingĩ mũno makĩria. Nĩ akwĩra andũ aya, reke ngwĩre AMG, AMG ngũkũhe homework ya kũmaceka, na ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao, ũtuĩke wa kũigithia gũkũ tĩri-inĩ, nĩ amu gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩgwatĩra tĩri mwega na mũnoru wega wĩ yake ta kwa A MG Realtors. Nĩguo tũtigabutwo wĩra. Ĩĩ, tũtigabutwo wĩra. Mbere ya tũcokete rwĩmbo-inĩ, Yes. he mũndũ ũkũrĩtie atĩ tũngĩhũga tũrĩa nĩme atĩa, ekũrĩtie harĩa Facebook. Ah. Nĩ comment yake itarona. Ehe. Nĩ ũrĩa wanja werethera nĩ ũndũ mũhũthũ. Yes. No menya kwanja twĩ gĩtiribũ-inĩ gĩa thigũkũ. Nĩguo. Kirithimathi andũ a diaspora rĩ, nĩ matũmaga kanyamũ nĩguo mũndũ agoka one mũgũnda. Yes. Handũ ekũhurũka na andũ ake. Yes. Kwĩhũga tũrĩa nĩme nĩ namba ĩyo 07 96 888 555. Aranĩria hamwe nao, no maceke nenda-inĩ ciao ciothe cia ũkinyanĩria. Wathiĩ onawe nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, ai, andũ aya rĩ, Ĩĩ. andũ aya ti andũ a kũringaringwo, ti andũ, ti andũ a gũkũringaringa atĩ o ũguo. Na by the way, marĩhi mao mothe makoragwo manyitanĩtio mothe. It's all inclusive, arĩa makĩrĩ mũrĩa mwena wa diaspora. Ĩĩ. All inclusive, ũguo ndũgũkorwo ũgĩkungio wara na njĩra oro yothe. Na tondũ tũtirenda gũkorwo tũgĩte mathaa-rĩ, Ai. tũtirenda gũkorwo tũgĩthũkia. I swear. Man Bioki. Yeah. Hold up. Do, Do it. Do it. Twende. Nĩwanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri, mũirĩtu ũtarĩ inegene, ũmbĩtwo nĩ Ngai akĩendaga. Ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya, na nguo ya mandoandoa na iratũ ciaraba. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno wendete ageni, nĩahetwo agathũkio kĩongo akono wega no athiĩ. Arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ. Nĩthiĩte thitĩnji ciothe ngĩmũcaria na ndinamuona, ndambĩrĩria kwa mũgithi ndakorwo ciono ĩndĩ wathiĩ. Ndathiĩ nginya Nyamakĩma ndĩmũrore ngari-inĩ cia gwitũ, nderwo hau ndakinyĩte tũmaicori twaitĩka. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno wendete ageni, nĩahetwo agathũkio kĩongo akono wega no athiĩ. Arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ. Mũria rũnene andũ aitũ erirwo ndarũrĩagĩra, niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ, ndĩrenda o macĩ waithĩra. Ngũikara njĩtĩkĩtie mbura rĩkĩmera ndĩiyũaga, no ndingĩenda mũndũ ũngĩ no macĩ waithĩra. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno wendete ageni, nĩahetwo agathũkio kĩongo akono wega no athiĩ. Arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ. Mũria rũnene andũ aitũ nĩerirwo ndarũrĩagĩra, niĩ ndirenda mũndũ ũngĩ, ndĩrenda o macĩ waithĩra. Ngũikara njĩtĩkĩtie mbura rĩkĩmera ndĩiyũaga, no ndingĩenda mũndũ ũngĩ no macĩ waithĩra. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno wendete ageni, nĩahetwo agathũkio kĩongo akono wega no athiĩ. Arĩa othe ũngĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ, ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ. Gũthiĩ ũtanjĩrĩte ũkĩndigĩra ruo rwa ngoro. Borithi rĩrĩ hakuhĩ ũthiĩ kuo no ũre riboti ũmere no gacĩro ĩtĩtie nĩũkuonio gwakwa mũciĩ. Mũirĩtu mwega mũno na mũmandũ mũno wendete ageni nĩahetwo oro agathũkio kĩongo akono wega no athiĩ. Arĩa othe angĩkorwo arĩ marakara reke marikĩre ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ oi ndũgecirie gwĩka ũru macicoko mũciĩ. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu wembemi ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene ici nĩ kĩndũ niĩ tarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana kweri mũndũ no akũrĩre riko niĩ nĩ Gĩkũyũ oigire. Tũire ndwĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngiumĩra wĩra ngĩũragio maraya muma namo anga nĩ makũrekereria ndaimajini tigano maina wayang'iraini tũronandire akĩndeithia gũkiria ngita ndetĩtie Wambũi randani. Nĩkĩo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩria nĩkĩo yambũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Ndiratũire ngomaga ngari-inĩ mbendirumu ndiramĩonaga ciana ciakwa cigĩthiĩ cukuru cingeithagia morning daddy ndaimajini tigano kamande inivesta tũronanire ngĩrĩa balansi ya mũgũnda ndatigĩtie kũrĩa gĩkono. Mũthenya ũmwe wa ũtũũro wakwa nĩrĩinaga nginya ngakua ndakuonire ũgĩcabu andũ irio ũthoni wa kĩongo ithe wa karo ngĩgũcema nginya ũkĩendeti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩikera ũkĩnduta irima rĩa gĩkuũ. Nĩkĩo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩrie nĩkĩo yambũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti-itherũ nĩtwaikania makĩgirĩra gĩcambi igũrũ ũrĩa wĩũrithĩtie ithukĩ Bahati no mwai wa Mandera kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mũrĩ o kanitha-inĩ ndigane nao no meme. Kanogete nĩ ũheaga poreciti nĩ ũndũ wa wĩra na rĩrĩa niĩ ndĩna pureco kanjiyũrĩria wa indo igathira twatukĩrĩrwo na ithe wa Nyarĩro kanjĩra thuri nĩ marangagia tondũ nĩ ũĩ kũu roya-inĩ mbembe nĩkuo indo ciumaga. Nĩkĩo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩria nĩkĩo yambũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime nĩkĩo yambũrire mĩrongo kenda na kenda ngũracĩria nĩkĩo yambũrire mĩrongo ndacĩria ciari matũrathime. Ndatũmĩirwo marũa nĩ aratakwa kĩnarĩ kũndũ kwarĩ na patĩ makĩnjĩra ndikanatige ngita kamahũrĩre ndacia macindano makĩona marũa ti maiganu nĩ wega magĩũke tuonane makĩnjĩra Mbiũki wa Esther nĩ mũnyaka nĩ ũndũ wa gũgũkora. Kwarĩ mũthenya wa Jumapili ngĩona nĩ wega ndĩkinyie kuo ngeonere kĩrĩa kũganagwo ndainũka Wa maitũ ndwara woe marebe na niĩ njoe ngita tũthiĩ tuka manengere ikeno mũndũ mwende agĩrĩrwo njĩra kuĩte ngita yakwa na mũkwanjũ mũcenzele marebe na mĩtĩ tũkĩingĩra ithaga TV twakorire twetereirwo ta mbathi twakinya gaturwa kĩnjĩra nĩweka wega mbiũki wa maitũ no menye na ma nĩ wangenia ingiuma na iria ndagũitĩrĩria na twakinya twakenire mũno kwaria airĩtu athaka tondũ theri wao wakagia ta tawa gũtiarĩ tawa ndaũrirwo kici nĩ mũirĩtu ona ikai rĩake namo rĩahenagia ta nyanya ya iganjo rũcinĩ yurĩirwo gũciarwo wega honi cia igũrũ igĩikaro kwa memba nacio kũmba kũmba ikĩgũtĩe thingo atĩ mbiũki kwa Esta kĩigĩrĩrwo thũmbĩ nĩ kwarĩ mwago tũkiuma tũkĩinũka nĩ twoimagaririo nĩ airĩtu makiugo na mbiũki kwa Esta nĩ tũmũtinangie gacunjĩ gacunjĩ o gacunjĩ mũndũ ainũkie gwake tũrĩake ithuothe. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu o kũmũcelela ndakinya ngerwo gacucu ta ikaro haha cucu agacoka na nyũmba akandutĩra itaha ngarithĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina ngaheo kĩiyũri gĩa cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Sonia rũgano atĩ akĩrera mami karĩ kairĩtu kanini agĩkarũnga icũrĩ tondũ nĩendaga gakũre na ciĩko iria njega ningĩ njũgũma njega atĩ yumaga ikũrĩro nĩagakanagia gũcera na tũmwana mũno nĩguo njoi ya ithe nayo ndĩkae gũitĩka gatikanathiĩ rũriĩ gakinye mandang'a gatuĩke mũkoma thĩci gacubua ya mũciĩ. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu o kũmũcelela ndakinya ngerwo gacucu ta ikaro haha cucu agacoka na nyũmba akandutĩra itaha ngarithĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina ngaheo kĩiyũri gĩa cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Ngenagira cucu witũ nĩ kũrera mami arĩ na mĩtugo mĩega ĩrĩa ya mũtũrĩre akĩgana nĩathire ũguo akĩoyana na ndadi nake baba akĩrĩ ũkanda njegete agagia magĩtathuri itũra-inĩ makahanda ithĩgĩ magĩtega coi nĩguo ciana ikĩrathimwo na mainũka mũciĩ tondũ thakame no njigũ magĩciara ciana nyingĩ na mbiũki akĩoneka. Ndoraga mũtumia ũrĩa waciarire mami ngaigua ngoro ĩno ĩkĩmwenda ngaigua gũthũthũia nĩndathiaga gwa cucu o kũmũcelela ndakinya ngerwo gacucu ta ikaro haha cucu agacoka na nyũmba akandutĩra itaha ngarithĩa njamba nini magego ndĩnamo ngĩthiĩ kũnina ngaheo kĩiyũri gĩa cũrũ ngaigua mwĩrĩ woka wega ngomota mbũmbũĩ. Ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Wendo wĩ mũrĩ atĩa ũngĩcemania na mũndũ ũrĩa wa igego rĩaku, ũiguaga wega mwĩrĩ kũiganĩra ũkahorera ta kana kongithio, ũiguaga wega mwĩrĩ kũiganĩra ũkahorera ta kana kongithio. Switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Marisa mayo kona mana mwĩthũa ũrĩa ũhutagia andũ gatagatĩ, wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra gagũthũa mwĩrĩ ũkahorera, wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra agagũthũa mwĩrĩ ũkahorera. Switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Marisa mayo kona mana mwĩthũa ũrĩa ũhutagia andũ gatagatĩ, wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra agagũthũa mwĩrĩ ũkahorera, wĩna ũcio wendete na kũinamĩrĩra agagũthũa mwĩrĩ ũkahorera. Switi thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama, thũa na niĩ ngũthũe tũthũane wendo gĩcama. Nĩ kũrũga ai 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 ai. Gwĩka tũmenye nĩ ngwenda ũtige gũthimagĩra wendo na kaiyũ, ũnyinagia gĩcandĩ atĩa ta mwana wa ndigwa, kana tarĩ wenda ciarĩirwo ũnyamaragie. Nĩ njũĩ kuma waciarwo ndũrĩ warigwo itherũ nĩ mwanake tiganie, baba wanyu nĩ mũthomi maitũ wanyu ataguo, ndereirwo kĩonoko-inĩ ndũĩ itherũ nĩkĩ. Gwĩka ihĩtia rĩa mbere rĩhutie, ihĩtia nĩ gũcokera no Ngai nĩ wendo, wona waga kũingĩra no ũgacirithio mbere ya Ngai na Jesũ na nyina Maria. Mami ndume ĩngwĩgaĩra itanoima thutha wa ni kũnjĩra atĩ Ngai nĩarega, itanaikania nake nduĩke wa kanitha na njaragie thiomi iria itangĩiguo nĩ andũ a thĩ. Nonoke tũngĩgĩa kĩrĩkanĩro atĩ wona ndahonoka nĩ ũgatuĩka wakwa, no no twambire tũkandĩkanĩre gwa cibũ na nĩguo wangarũrũka wonanio na watho. Ndirorĩtie mũhunjia wanyu ũrĩ kwenda aranjĩtire itome ndaimono acindwe, itio nuĩtaga itio tungoroku tondũ nĩegwatĩire wake etereirio muoyo. Nĩngwĩika kũrĩrio na kũnyua kĩndũ Ngai wakwa kĩũria ũranyarira nĩkĩ kiugo kiugaga ũrĩa ũtendanaga ndoĩ Ngai ũguo ndũrĩ wamũmenya korwo ndũkũnyenda Mamie mwana wa ngongo gĩthĩria nĩngwendete kĩndũ wakwa tiga kũherithia koro mũnyeni wamenya harĩa wanginyire no ũhingũre mũrango wa ngoro nyingĩre Koro no njĩke biba witũ nyina wa mũnjiario na maitũ no akene akorwo e mahĩtia nĩngetetera igũrũ tondũ nĩ Ngai woigire wendo nĩ rĩathani angĩkorwo ndũkũigua mahoya makwa nĩngũnyua ndawa ya tũkonana igũrũ ũgakora hingũrĩte bairo ya thitango na nĩ ibuku-inĩ rĩa muoyo ũgakorwo tarĩ aĩ ah, sha. Mũrata wakwa rĩrĩa twacemanirie tũgĩtua itua ndari no tũikaranie Ngai weciririe niĩ ndĩ milionea ũndũ wa ngarũrũko taninĩtio na mweri waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thĩ bĩndĩ ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra Wokire gwakwa ngĩkũinũkio gĩcagi twakinya kuo ngĩkuonia kĩũmbũ gĩakwa ũikarage kuo mũira njake nyũmba na ngĩkuonia ngurumo yakwa ndamĩeũ waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thĩ bĩndĩ ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra na rĩkorwo mwendwa we no ũririkane ngũceretie nyaururu kĩrurumo-inĩ nĩndakwĩrire ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari nĩ gũcario caragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thĩ bĩndĩ ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ngacoka kũigua atĩ nĩ ũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwakwa nĩndakwĩrĩte ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro ũtonga ndari nĩ gũcario caragio waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa tiga kũndwara thibindi ndwara cece reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra ngacoka kũigua atĩ nĩ ũroha mĩrigo ndũngĩũmĩrĩria thĩna ũrĩa ũrĩ gwakwa nĩndakwĩrĩte ũrĩrĩ wakwa nĩ wa mĩaro Ũtonga ndari nĩ gũcario caragio. Waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. Waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece. Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyia. Waigua waigua nĩ ũgũthiĩ ndari wĩna marũa. Waigua waigua nĩ ũgũthiĩ niĩ ndikũnyitĩte. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece. Tiga kũndwara thibindi ndwara cece. Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Reke ndĩthũe harĩa niĩ ngwĩkinyĩra. Ai, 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 ai. Shang. Atĩ aigua nĩ egũthiĩ athiĩ ndagagũtware thibindi ũndware cece naigua mũndũ ũgwĩtwo Wanja we Gaturu. Reke ngwĩre, Kai. we were missing this. This is what we've been missing. Alo. Hello. Nĩ igua rwĩmbo kwagĩra. Nĩ ũraigua aini? Aini me Nĩ sawa. ũraigua drum? Ui, kwanja ndarama rĩ. Arabu ngwendaga kũria kataranoga. Ai, ai, ai. Na to ũguo. Eh? Hena kĩndũ gĩgwĩtwo ayaya. We, Ĩyo. Nĩwe one. Eh. Ah. Thibindi ndwara cece. We gaka ti karumbeta Gĩtagwo karĩa saxophone. gakahuhwo. Eh, aca we. Gaka ti karumbeta? We. Oh, sorry. Kaĩ waku? Niĩ niĩ njuge salsa. Tigana rĩ. Saxophone. Eh, kuma kũrĩa Tanzania. Eh. Ndakwĩra nĩ andũ othe othe othe. Kai, reke ngwĩre mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri. We. Andũ ma enjoyte. Andũ maingĩrĩte, ndiũĩ mũndũ ndiũĩ ũrĩa ũratwĩrorera ekuona ĩrĩkũ kana e diaspora. Yes. No Wanja, reke twambe tũingĩre Facebook. Kũu message cingĩrĩte. Kũria. Rwĩmbo kwagĩra. Nĩkũria. Amwe nginya he mũndũ ũretwo atĩrĩrĩ. Ha. He mũndũ ũretwo Marian nginya arauga iyo volume ongezeni. Eh, mawe. Ongeza mawe. Iyo volume ongezeni. Ehe. Na twĩre Wanja nũ ũngĩ ũrona hau mwena wa Facebook. Ngĩambĩrĩria harĩa Facebook. Na by the way twĩ live Facebook ya Ithaga TV official. By the way. Na andũ aingĩ nĩ macĩte, na by the way thengio mũno makĩria kũrĩ andũ othe macĩte live ĩyo, na tũrĩ o harĩa live mwena wa YouTube ya Ithaga TV. Niĩ ngĩthoma ndũmĩrĩri ndĩrona haha rĩ, hena mũndũ ũretwo Honorable Sarafina Kinyanjui. Imagine nginya honorable me gũkũ. Wako ndani. Kuma Tena kũrĩa kwa mpigo. Ndarugo. Uwi. Ndarugo ward. Arauga atĩ kabisa, arauga request moja ya DK wa Maria. Mũndũ ũgwĩtwo John wa Kĩrĩa-inĩ arauga Mathioya represented. Mũndũ ũgwĩtwo Kamau DK arauga pamoja kasonge kasonge. Katambe. Yes, mũndũ ũgwĩtwo DJ Austin arauga big up. Arauga Kakamega well represented. DJ Austin nĩkĩ ũreka Kakamega? Na, na, na bado Wanja hena mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo atĩrĩ, ndĩrenda atwĩre nĩkĩ areka na Ikuru. Anyway, nĩ njũĩ nĩ wĩra arĩ. Tony wa Kĩnanda. Tony wa Kĩnanda ako tuned. Asante sana mũndũ ũgwĩtwo Tony wa Kĩnanda. Hena mũndũ ũretwo Wambui Gĩthua. Moja ya Kariuki wa Kĩarũtara. Ah, Kariuki wa Kĩarũtara. Request Yeah, ĩ yeah, mũciĩ. Request. Request ĩ mũciĩ. Yes. Hena ũngĩ nguonete ũretwo Estan Bobo. Arauga ako ndani tena kwa mpigo. Ekwandĩkĩte akauga atĩrĩrĩ, lazima kama ibada. Kama dawa. Kama dawa. Ĩni. Haya, ndona mũndũ ũretwo Waweru Anthony arauga natuma salamu kwa mama Felix akiwa upande wa Membli. Nĩkĩ kĩragũthekia Waweru, tondũ wekĩra emoji cia gũtheka watũma ngeithi. Haya, mũndũ ũgwĩtwo John Shees arauga wow, akiithaga you are going far. Amen. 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 Macio nĩ mahoya mũno, mahoya mega. Mũndũ ũgwĩtwo John Derito ũrakiuga Nyeri. Nyeri nĩ kũrĩa gwitũ. Nyeri. Kũrĩa gwitũ Nyeri. Tũtirĩrĩkĩrĩria mũndũ wa Mũrang'a. Ona nĩ njũĩ hena a Mũrang'a, no ũrĩa andũ a Mũrang'a matindaga makiuga maumĩte. Rũrenda kuga atĩa? Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, hena aingĩ mũno a Mũrang'a makorwo makĩandĩka message. Ũkauga. Ngauga atĩrĩrĩ, nĩ ndirĩ na ũru na andũ a Nyeri, by the way, nampenda sana. Yes, Man Beauty na timu yake nĩ matũtwarĩte wega mũno biũ. Na andũ arĩa mathiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri ciao harĩa mwena wa Facebook, o ũndũ ũmwe na YouTube ya Ithaga TV. Nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcithoma. Oho ngĩkũririkania atĩ twĩna airtime, nĩ tũraheana airtime. Na airtime ĩno tũramĩheana na njĩra ĩrĩkũ? Tũramĩheana na njĩra ĩno: nona wathiĩ YouTube, ũsearch Ithaga TV, ũsubscribe wĩ wa mbere, ĩtiguo? Ũcoke ũrecommend andũ angĩ. Andũ acio kũrecommend magũtũmĩre screenshot ciao. Ũtũtũmĩre screenshot icio namba-inĩ itũ, nĩyo hau ũrona hau ũguo, 0797 444 000. Ũthiĩ na mbere na gũsubscribe na by the way, screenshot icio rĩ, ta twĩre ũhoro hau wa screenshot hau ha namba ya WhatsApp. Namba ya WhatsApp rĩ, hena mũndũ, by the way, he mũndũ ndona akiuga atĩrĩrĩ, tuga namba nĩyo nĩ hanje ngaa nĩkĩo wanjikire, no reke nyambe njokie. He mũndũ ũkũrĩtie atĩrĩrĩ, hiyo pesa hiyo credit haiwezi fanywa pesa. No problem. Hau hatirĩ na thĩna. We tũma subscribers arĩa wĩ nao namba-inĩ ya WhatsApp, na nĩyo ĩrĩkũ, mũndũ gwĩtwo Wanja? Nĩyo 0797 444 000. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gũkorwo ũtũmĩte screenshot ta 10, nĩ kuga atĩ o airtime ĩrĩ na ciringi 100. Ũguo subscribers 10, screenshot 10, nĩ kuga atĩ wĩna airtime ya 1000. Gĩkĩngĩ. Yes. Na no gĩcenjio Imagine. gĩtuĩke mbia. Ũyũ nĩwe ũgũtwĩra. Kũringana na Ũgũtwĩra. bidii ĩrĩa tũkuona. Ĩni ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, tũranyotoka na rwĩmbo, tũkanyotorwo na credit, tũgacoka tũgaikĩrio mbeca. Na ndaiga tũikĩrio mbeca nĩkĩ? Imagine. Imagine, acio nao nĩ a? Aya rĩ, tamba ũtwĩre aya nĩ arĩkũ ĩ, tondũ niĩ ndĩ na nguo rĩu marenda ũrĩa ũngĩ agatwĩra aya nĩ arĩkũ na nĩ maũndũ marĩkũ matwĩkĩire. Ĩni. AMG Realtors. AMG Realtors rĩ, nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na nĩo marũgamĩrĩire ageni aitũ a mũthenya wa mũthĩ, makarũgamĩrĩra ceceni Ithaga TV. Nĩo makoragwo maumagarĩtie tabarĩra ciothe na no maumagarĩtie tabarĩra ya Mwĩnjoyo Legit. Legit. Makwĩraga atĩrĩrĩ, ũtuĩke mũigithia mũgĩ, yani be the smart investor, na metanagia na kĩndũ gĩgwĩtwo integrity. Andũ mareitania na integrity magĩgũkungia wara na njĩra ĩrĩkũ? Kĩrĩa ũgwĩka, ũgũkorwo ũkĩmaranĩria hamwe nao kũhĩtũkĩra namba 0796 888 555, 0796 888 555, ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao, ũmorie marĩ na project ĩrĩkũ kwa ihinda rĩrĩ, nĩamu project nĩ nyingĩ mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, Naikuru, Nanyuki, Naivasha, Kai wa Malindi. By the way, nĩ ũgũrĩte kwa AMG? Rĩu rĩ, ũrenda kwanĩka ũtonga wakwa haha? Anyway, reke ngwĩre ũndũ ũmwe. He kaũndũ kamwe ndĩronire ka AMG. Makĩria ma mĩaka 10 ĩrĩa makoretwo thũgũrĩ-inĩ wa ng'ũndũ, gũtirĩ mũndũ ũrĩ waumĩra akauga ndarĩ ona title, akauga nĩ arĩhire mbia cikĩnyiha, kana agakorwo na complain o yothe, tondũ nĩ tauga integrity nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa makoragwo mekĩrĩire. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, kahinda gaka ga kirithimathi ma andũ a diaspora, aranĩria na AMG Realtors, nĩ megũkwaũra mũrigo ũcio. Yes. Ĩni. Ta imagine, reke ngĩkwĩre, nona nginya namba-inĩ itũ nĩyo 23912 nĩ maratũma ndũmĩrĩri nguhĩ na nĩ marĩtie. Na hena mũndũ ũretwo atĩrĩrĩ, arauga tuned in sana. Ĩno ici nĩ SMS ya 23912. Nyamu nĩ twathoma iria cia Facebook. Arauga atĩrĩrĩ, tuned in sana from Wangige, show iko top sana, nĩ hĩndĩ mwahutia harĩa ho. Up twahutia ha? Harĩa ho. Nĩ hega. Nĩ hau. Nĩ hega hau. Ta ũguo. Hena ngeithi cia Man Beauty. I swear. Mangai acoke akorwo ti mũhiki wa mũgeithi augĩte I swear. Ta twĩre rũgambo. Ta kwĩrĩria maitũ, by the way. Tauga I swear. Cokera ngeithi. Man Beauty i ena ngeithi. Ageithia. I swear. He mũndũ ũcio. No. Wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo atĩrĩrĩ, ona tarĩ ũ? Akorwo ti Bata nĩ ngeithi ikinye. Ndũcĩre kana nĩ mũhiki na nĩguo akenire. Geithagia andũ. Yani, geithagia andũ. Geithagia andũ. Wa mbere, ũtukũ nĩ ũrĩ magũrũ na mbia nĩ ithiraga. Aya. Maũndũ nĩ maya. Nĩ mĩ Mũndũ gwĩtwo Man Beauty arauga atĩ hena mũndũ oiga atĩrĩrĩ, kũhĩtũkĩra namba 23912, nĩngũtwĩra kana nĩ ũhoro wa ma. Say hi to Man Beauty from sister yake anaitwa Wanjiko. I swear. Niwe? Niwe. Ah. Najua sana. My sister. Your sister. Nimepokea salamu. Ah, wow, fantastic. Ĩni. Marerora. Tukakwereria mic, kwereria mic. Wĩiguĩke wega. Marerora wega biũ. Nĩngũmerĩte. Wow. Matigathiĩ handũ. TV nĩ ng'a. Maikarĩre gĩtĩ na super glue. Wai, na remote, na remote ka. Remote yeherio. Ithaga TV. Hau. Remote ikĩrugwo wa cushion. Bas. Nĩ gũthiĩ gũthiĩ. Fantastic. Fantastic. Ĩ. Ana nginya Manbiuki arageithio nginya nĩ sister yake. Nĩ ndona. Rĩera-inĩ. Ĩĩ. Rĩera-inĩ. I Yes. swear. Na Manbiuki, by the way, mũtũtwarĩte wega mũno makĩria, na mwĩroreri arauga atĩrĩrĩ, mwahutia harĩa ho. Naguo hinya wa Ngai nĩguo tongoragia maki maũndũ mothe. Ah, fantastic. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, ithuĩ tũtiteaga mathaa. Aca. Eh, ah, ah. Kana marĩgu. Hapana, hapana. No ta ũrĩa tugire, subscribe, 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 subscribe harĩa YouTube, na ũrĩa wĩna subscribers arĩa screenshot ciake nĩ egũkorwo akĩheo airtime, na o subscribe ũmwe arakua 100. Ũguo ũtũmĩte 15 nĩ 5,000, ũtũmĩte 0 nĩ 2,000. Imagine. Na kĩ weekend Ĩni. 2,000 ng'a. Imagine. Ĩni. Reke marauga atĩrĩrĩ, atĩ tũmahe kanya kau mone, ithuĩ tũthuthuragia WhatsApp na ruo rwĩmbo rũthĩrĩrĩ. Yes. Rĩu ũrĩa tũgwĩka, mũndũ ũgwĩtwo Gaturu rĩ, tũgũcoka o harĩa ho. Nona hau marauga nĩ tũrahutia, hau nĩho tũracoka. Tũcoke oho. Na tũmaririkanie atĩrĩrĩ, nona Mũinjoyo Legit ũrĩũkaga o mũthenya wa Friday, wona ciahanda thaa 10 cia hwainĩ o nginyagia thinacara, tũgĩkũrehera ageni taya. O gũkũ gwa ceceni ya Ithaga TV. Oh yes. Thome wa Mũgĩkũyũ. I'm telling you. Twende! Modia. Ciugo iria cirĩ ngoro-inĩ nĩ irĩ hinya mũno, kuma ngwenda gũkwĩrwo anini na ndũkoige nĩ gwĩcokia. Ndingĩenda kwĩgwatia niĩ njuge atĩ Ngai nĩ athũire, no ũrĩa ndenda tarĩ yakwa, kĩrĩa ndenda to nginya ngĩe, no ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene, tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene. Ruo rũingĩ ngeragĩra ndamenya atĩ nĩ wathire, na wathire ũkĩhikio nĩ ũngĩ, ona ciana nĩ mwagĩire. Rĩrĩa ngakinya kwa ngoma, hihi nĩ ngacinwo rĩngĩ, na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu, na marĩa ngeragĩra ndĩ thĩ nyonaga tarĩ maiganu, no ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene, tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene. Oh yeah. I swear. Ibuku rĩa Ngai riugaga Ngai nĩ mũrĩhanĩria, na nĩagakinyanĩria ciana waganu wa maithe mao. Nĩ atĩa baba witũ ekire ũyũ ndũraga ndĩhagio, na kwenda mũno ti mahĩtia, ningĩ to niĩ nyiki mwĩhia, no ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene, tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene. Ndirĩ ngari na mĩgũnda, ndege, meri na mburoti, ũcio wa kũhikirio taguo na ngoro nĩ mũthamaki. Na tondũ naniĩ ndi ũmwe wao, na andũ nĩ aingĩ makwendete, no ndĩthinĩkĩrĩirie ngĩona ngĩtua na ndirĩ ndakuona, no ndĩthinĩkĩrĩirie ngĩona ngĩtua na ndirĩ ndakuona, no ndakũroraga niĩ ngona ta ngarigia nawe. Tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene, tigano arĩa itamenyete indo iria njega nĩ niene. Kĩndũ kĩrĩa kĩrĩ mũrĩo mũno thĩno nĩ andũ erĩ mendaine, mamicanaga na Na macemania magakicana nĩ wendo. Wendo nĩ mũiyũ kũrĩ thitima ĩ nĩ ũrĩ rwambata kĩgunyũ. Wanyingĩrire kĩgunyũ gĩakwa gĩatombo gĩkĩambũrũrũka nĩkĩo. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Aiyũ lele leli lele yo ũthuthagĩre o ta kana. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. We nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Wendo ũyũ waku nĩ gũthomera kairĩtu kana nĩ tarata. Wanimbambire ũkĩnyingĩra mwĩrĩ nginya akiri-inĩ. Ũgĩtharia memory ya mũtwe ngĩriganĩrwo nĩ ũrĩa ndoĩ. Nĩwe ũtũmaga njage kũinũka gwakwa ngoka gwaku nĩkĩo. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Aiyũ lele leli lele yo ngũthuthagĩre o ta kana. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 55 ngaigua ndĩ wa 35. Mĩaka kĩbaũ. Ndiũragia kairĩtu yo kĩũmbwo kaĩ kwaheanĩtwo nda. Ndanona andũ aingĩ na ndirĩ ndona o arĩũmba atarĩ aku. Ona ũngĩtũkĩra thome wa mũciĩ ũrĩ na umbwa kari. Citingĩkũga nĩ kũgegeara cikũgaga we wabuĩria nĩkĩo. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Aiyũ lele leli lele yo ngũthuthagĩre o ta kana. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 55 ngaigua ndĩ wa 35. Tondũ nĩ makairĩtu nĩũĩ maitho marũme ti mairana. Reke ngũrie gũikia mũhuko ũyũ wa kaba nguĩte. Ngũmathagĩre ũrĩ mũhuko nĩwe misisi namba wani. First lady nĩwe ũtũmaga niĩ ndĩrirĩrie muoyo nĩkĩo. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Aiyũ lele leli lele yo ngũthuthagĩre o ta kana. Gwĩtaga misisi namba wani karoburendi ya mbiũki. Nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. We nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Tĩ nĩwe ũtũmaga ndĩ wa 45 ngaigua ndĩ wa 25. Rĩrĩa warĩ mũnini ũgĩthoma nĩwaenereirio nĩ gathiaka. Wanda yake agĩcenjia raini agĩthama kwao na agĩthiĩ Rundwa. Gathiaka nĩatuonaga twĩna wĩa tũira njũragia twĩtanagia atĩa. Ndamwĩraga we wĩ mwendwa wakwa njetagĩrĩrwo ũrĩkie gũthoma. Nĩ tũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũenju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo. Waka waka ĩni. Arũme merirwo nĩ arũmani mwanake ũcio nĩangugĩirie wara. Rĩrĩa ndamwĩrire rĩtwa rĩaku akenire na ngĩona ti kawaida. Thamiri ciakwa nĩ cianyonirie Gathiaka nĩarĩ na agenda ĩngĩ. Ahoya namba yaku ngĩtuĩka ndahua. Ngũneire ndĩ shingo upande nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũenju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Shauri ya Samido Nĩndainũkire gwitũ gĩcagi wikendi ĩyo niĩ na ngĩũka Monday ndakinya ndoririe gaturu witũ kana mũthenya ũcio nĩakuonete ona ndĩ hinya kũigua ndiagũire ndero mwatindĩte na gathiaka na tondũ wĩikaraga Umoja mũthenya ũcio morarire ũrĩ muru nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũenju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Nĩwakĩirwo igũrũ na mbeca ũkĩhumbwo maitho na ikeno nyingĩ ũkĩriganĩrwo atĩ gathiaka nĩ ngari ĩrĩa ĩgũthaga nekora Nĩngũringwo nĩ tha ciaku Jeni tondũ mĩaka yaku no mĩnini nĩnjiguĩte niĩ kĩrĩro gĩaku na ngakuoerwo na ũĩtĩirie nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũenju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo Rĩu gĩũke we na mwana waku ningĩ kũmena nĩ kũgĩa mwana no ũmenye arĩa ndakwĩigĩte ũmenye mũndũ eriraga agĩcoka Nĩngũringwo nĩ tha ciaku Jeni tondũ mĩaka yaku no mĩnini nĩnjiguĩte niĩ kĩrĩro gĩaku na ngakuoerwo na ũĩtĩirie nĩtũthiĩ tũgake mũciĩ witũ acio makwĩrire ndĩ mũenju mamenye nĩwe ndarathimĩirwo aĩ ah. Leta, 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 leta. Gũtirĩ rĩaraga andũ ona narĩte atongu tũrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ gũtirĩ rĩaraga andũ ona narĩte atongu tũrĩ no nginya tũrĩote tondũ nĩguo kũrĩ wanaruona narumenya ũiarataĩ gũtirĩ kayaga andũ aitũ kũne tarĩ nũme ndĩraina niĩ ndĩ mũyoro ũiarataĩ agĩmba koiga aronio ĩkuagwo na rwanio makĩtie andũ andũ twarũma mwana wa university nĩ tani boy kwĩrwo nĩ andũ makĩtie andũ andũ twarũma mwana wa kabure njiara tua kaũa njũragia kwĩ mũthenya ũgakĩa ũria arataĩ aitũ itũragia iria kana no njicio kũrĩa gũtũra yura kinya iria thĩiniĩ kũndũ maĩ maiyũrĩte thĩ nyũmũ itũra ĩrĩo nyũmũ. Gĩthikĩrĩrie mĩciĩ mĩingĩ wĩigue haro ĩ mwana gĩgwĩtia mũgũnda onake andũ onire kaba kũhũrwo mwĩrĩ ũiya arata ĩ gũkĩra haro ya ĩyo tondũ ti njegu aĩ mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtigĩra wamona hau tũkinyĩtie twĩrerete na thĩna kuma twathutũkania ya kũrĩa na ya ikũmbĩ no ngĩana mũigua ciamenyeire kũmatha kũrĩa na kũnyua ta tũirio nĩ ngogoyo ya igwa ĩ ireragĩra rũkũ-inĩ ndeka ya kũigana ingĩenda kũririkana thĩna twarerirwo naguo ĩ matũigĩte na ndogo ta riko rĩa kũnjigũ. Mathire no tukũ ta munĩko ĩ mwengo na rigitũ ciarigicanĩirie ũthoni akĩrwo athiĩ na mbura yure ĩmũrinde makinya ĩ barĩ ya mũngai ũkabi-inĩ mũnu mũtu gĩathĩ ya njenga maitũ athire ta ikĩo na kĩano ĩ tũgĩtigwo na baba na mwarĩ wa maitũ tũgĩtigwo gũtirĩ ũngĩ arutire ũrĩa ũngĩ riko ĩ baba ndatũrũmbũyagia atũraga kwa ng'ana. Rũthuko rũnungaga rũrĩ kĩnya-inĩ baba akundĩte yaigĩrĩ agambaga ta nduthi mahĩtanirie na mũthuri ũmwe warĩ wa itũũra ĩ mũthuri ũcio arĩ ngati thakame ĩrĩa njũru inegene na mbĩtĩka kwarĩ gĩcanjama ĩ baba akĩgũtha mũthuri igũtha rĩa kĩũrago cira wa cirwo wakĩohwo njera mĩaka ĩtandatũ ĩ tũgĩtigwo riũa-inĩ na mwarĩ wa maitũ. Kiarutara twatigirwo gĩcagi kĩa ndũrĩka cia mũng'etho ĩ kũrĩa ũgĩ wa rũme wakĩgĩrĩire igeca kambĩini ya ũru wa baba ekirwo nĩ atumia ĩ na athuri a kanitha tondũ nĩ anyuaga kari makĩakana njera baba witũ ahũrwo ĩ atwarirwo thibitarĩ atekwĩigua ĩkiuma ngo-inĩ riboti ĩgĩũka baba ndarĩ o ĩ ona ndarekirwo arĩkie kĩoho kĩrĩa oirwo. Yarutara Sha Mũndũ arĩ gũkuire ithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa baba akuire kwagĩire njege cia munĩko ĩ angĩ nĩ mburũka njũru njũkĩ mwaria njaria ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ĩ mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Arĩa thũikagio ti wegũaga nĩ twathire ĩ o karĩ matukagwa tũgĩethaga maitũ tondũ kuma tũtiga ndaiga no narĩ kwĩhũgũra ĩ marakara manene merirwo nĩ mũtino Ngai nĩ arũmbũyagia wothe ũrĩa mũkayagĩra ĩ ona Gũtiga mwawakoraga igima nĩ twagĩire indo ĩ maitũ rĩo arĩo rĩu menye no tũragwetha. Mundu ari gũkũigĩte no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra iria babakuire kwagĩire njege cia munĩko ĩ angĩ nĩ mburũka njũru njũkĩ mwaria njaria ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ĩ mĩgũnda na mburoti ciendirio kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtire na wako ĩ tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Sana Kiarutara ini mundu ari gũkũinya ithe no Ngai ũrĩ bata nake nĩ ndamenyire atĩ nyũmba itirĩ managĩra rĩrĩa babakuire kwagĩire njege cia munĩko ĩ angĩ nĩ mburũka njũru njũkĩ mwaria njaria ũtonga wothe wa baba wa mbũri na ng'ombe ĩ mĩgũnda na mburoti ciendire kĩmungunyo tũkĩrwo tũthiĩ biũ kũu tũtirĩ na wako tũkĩrwo tumĩre bara tũgethe maitũ. Sana Kiarutara Reke ngwĩre mwĩroreri wa ceceni ya Ithaga TV tita gũkũ andũ makoragwo makiuga atĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ mathiĩ kũ. Mwĩroreri wa Ithaga TV ngwĩhoka nĩ ũthiĩte na mbere na gũkorwo ũgĩcanjamũrwo oro ũũ wega na o ũũ kwagĩrĩire. No nĩ Man Mbiuki na timu yake yothe na nĩ akũrĩa diaspora, ĩ othe nĩ a diaspora. Reke ngwĩre angĩkorwo rwĩmbo no rũtũme mũndũ ahane tarĩ kũinaina, ndona ndainaina. Yes, mwĩroreri wa Ithaga TV ngwĩhoka nĩ ũracanjamũka oro ũũ wega nĩamu no tũrathiĩ na mbere na kuona ndũmĩrĩri ciaku harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook ya Ithaga TV official oho mwena ũrĩa wa YouTube ya Ithaga TV. Niĩ ithuĩ ũrĩa tũreka kĩrĩa wetia tũgakũnengereria ta imagine imagine ta imagine nĩguo twĩkaga gũkũ nĩ amu ũrĩa tũkwĩrire kuma o kĩambĩrĩria harĩ o mũndũ ũgũkorwo akĩinũka na kĩmanjĩka kĩa mbeca na nĩ kũhĩtũkĩra namba itũ arĩyo 0797 444 000 0797 444 harĩa mwena wa WhatsApp ũgatuĩka wa gũtũma screenshot icio cia andũ arĩa ũ recommend na ma subscribe na maga subscribe magagũtũmĩra mbica icio. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ we wĩna nyingĩ no ũgũkorwo ũkĩhotanĩra airtime njega njega wega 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 nĩ amu o subscribe ũmwe arĩ na ciringi 100 o ta ũrĩa ngwĩrire. Ũguo nĩ kuga wĩna subscribe 50 wĩna 5,000. Ngai, ta imagine rĩu ũrĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũgĩka. Kamera ya eroreri nĩ ĩrĩkũ? Nĩ ĩno kamera ya eroreri nĩ ĩno. Kĩrĩa ũrabatara gũkorwo ũgĩka, ũrabatara kũingĩra harĩa YouTube ũ search Ithaga TV nĩ amwona twĩ live ona mwena ũcio ũtuĩke wa kũ like, by the way, wa gũ share, ũtuĩke wa gũ subscribe, ũtũme screenshot ĩyo. Nĩ wa subscribe, nĩ waingĩra YouTube, nĩ waingĩra YouTube, botiga botiga, nĩ waingĩra YouTube, twambĩrĩrie hau. Nĩ waingĩra YouTube, waingĩra YouTube search Ithaga TV, wa search Ithaga TV, subscribe, ũcoke ũtũtũmĩre screenshot icio. Tũkĩrĩkia show harĩ na mũndũ ũgũkorwo akĩinũkĩra kana akĩgwatĩra mbeca icio nĩ amu nĩ egũkorwo akĩhũrĩrwo na namba itũ nĩ ĩrĩa ĩmwe 0797 444 000 na ciraingĩra cirĩ mũthemba wa airtime. Angĩkorwo ũhũthagĩra bundles kĩrĩa magana o mũthenya rĩ, ũgũkorwo ũhonoketie ũngũhonokia atĩ tawe. Haya kandaiguĩka kwaragia kĩngũ. By the way, Gaturu abotiga hena mũndũ ũrakũgeithia haha. Agia mũno. Haya. Atindira akĩngia mũno. Tĩrĩa akũgeithie. Etagwo atĩa? Etagwo Ciro. Ciro Ngai. no. Ta thoma marĩtwa make mothe. We kaũĩ Ciro igana we. Ciro njũĩ aingĩ. No igana wathekererwo. Etwo atĩa by the way? Menye nĩ ũrĩkũ. No igana wathekererwo. Na nyoria inũka gwaku. Ndikĩo ndĩrenda ũtherie nĩ cirũ ũrĩkũ. Nya ndĩrenda by the way wĩhĩngĩce haha rĩera-inĩ ũguo nĩguo wĩra wakwa. Ehe. We ũĩ cirũ igana we. Rĩu ndakwĩra njũĩ aingĩ wanja. Na Man Buki nĩ angweta toko agĩkĩiguĩra o hau. Arabu. I swear. Nĩ tondũ mũrĩ athuri nĩnjũ mwenda kũhũra na Ngwĩciria ngwĩciria o rĩrĩ Eh. harakati nĩyo ya kũgwetwo gatiru mĩtambo-inĩ Eh. nĩ mũini Oh, mũini. Eh, ĩ niĩ Man Buki ngwĩciria wadada nĩ maigua maigua mahutio handũ Ĩĩ, nĩguo nĩ ahutie. na nĩ makĩmuonaga haha mbere ĩyo Ĩĩ. akĩ introducer Ĩĩ. niĩ Ĩĩ. kũni introducer Oh. makena mũno Oh. yes Na nĩkĩ matarageithia wanja nĩkĩ gũtarĩ na andũ marageithia wanja Rĩu niĩ no njuge nĩkĩ Ĩĩ. aku rĩ ũmadirectire page-inĩ ĩrĩa nĩguo tũtigoke kũmathoma nĩkĩ nĩ ndĩmoĩ taba ũtwĩre nĩ cirũ ũrĩkũ wangeithia Hena mũirĩtu Ehe. ndiũĩ kana ĩtaga ndiũĩ ĩtaga John Shiz John no Shiz. ndarĩ atwĩra John kana no John anga nĩ baba wao kũrĩ na mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro thutha wa mũtĩ ya gũtema gũthiĩ matu-inĩ Haya. Tũthiĩte wega Ĩĩ. yes nĩ ndĩrona mũndũ gwĩtwo wanja andũ maingĩrĩte kuma ituri ciothe cia bũrũri gwĩ kũndũ tũrarĩ rũngai he mũndũ ũretwo Harry George Gakungu ah Harry George. arauga from Rongai niko ndani na acoka atũma love emoji Rongai. ĩhana ũũ. Ĩĩ, Kũrĩa Rongai. Ĩĩ. Ehe. na he mũndũ kethome ĩngĩ ĩmwe mbere ya tũthiĩte na mbere Yes. he mũndũ ũretwo mbunda wa maĩ Ĩĩ. arauga mwenjoyo legit iko mwaki ah na agekĩra mwaki nĩ nĩmbĩ eh Ĩĩ. kiririmbi Ĩĩ. Ĩ? Niĩ by Okay. the way nĩ nĩ ndĩtia request yakwa Ehe. tukĩrĩkia Ĩĩ. request yakwa nĩ kererembe gĩkĩ kĩa wendo Ĩĩ, na nĩguo gĩkĩ Ah, yes hena mũndũ ũretwo wawerũ wa keyboard arauga atĩrĩrĩ wanja wa wambũi nĩ ĩthakĩrwo karĩ kĩ wonire ũkĩrakara ekũrĩa Naivasha Mirera karĩ kĩ wonire ũkĩrakara no nĩ Sami Muraya ah nĩ tũkũigua nĩ rũrĩkũ yes na kwĩna mũndũ ũretwo Jax Jax arauga niko live watching show iko agekĩra fire mwaki yes mũndũ ũgwĩtwo kwabairwo nĩ ngũthomete yaku mũndũ ũgwĩtwo Saimo ũrakiuga nĩ ũrotwĩra kuma kũrĩa ũrauga kabisa mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ ũrakiuga John wa Kĩrĩa-inĩ ũrauga kũrĩa Mathioya ĩyo nĩ nguonete yaku na mũndũ ũgwĩtwo Rachel Paul ũrauga atĩ uko ndani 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 kabisa Ĩni na hena mũndũ ũretwo Alva Alvan Kenywa arauga show ni great tena legit Fantastic. yes na By the way, Alvan Kinyua ni my son. haya atĩ nĩguo Yes. wow oh Yeah. tacokera tacokera rĩngĩ Atĩ? Atacokera Alvan ũrauga Kinyua. Nĩ mwana Alvan wakwa. Kenywa Alvan Alvan. Alvan Hey. your Kinyua. son onake ako ndani Uga I swear tete I swear. Reke nduge Man Beauty aumagarĩtio nĩ family yake yothe imagine Ĩĩ. sister akarũgamĩrĩra family Irama. Eh. Family itũ yothe. Eh. Nginya cousins. Me mĩtambo-inĩ. ĩĩ Ũmũthĩ. wako ndani Ĩĩ wako ndani. Tũkwĩharĩirie wega Ĩĩ. kwambĩrĩria show show ĩno. Ehe. Show ĩno ĩ kuma ithaga TV mahũrĩra thimũ makĩnjĩra kwĩra twambie nao. Na nĩ ndamenyithirie arata akwa othe. Nao andũ a mũciĩ ngĩmacommand. Ĩĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ ũmũthĩ. Ithaga TV. Ĩĩ. Ah, fantastic. Wonderful. Reke ngĩkwĩre atĩrĩrĩ gũkũ nĩ kwa Ithaga TV tabarĩra nĩ mwenjoyo legit Legit. legit legit nĩ kuga atĩ legit nĩ kuga tũtakũrehera ndĩaũmboeke nĩ gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩcanjamũka na nĩ ũndũ wa mathaa reke tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria na ndũmĩrĩri cigana ũna reke thome harĩa SMS nĩ ya 23912 hena mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ni Joel kutoka Murang'a show iko top sana thank you so much mũndũ ũgwĩtwo Joel na nĩ thank you so much sister ya Manbiuki ũgwĩtwo Wanjiko na son yake ũgwĩtwo Alvan nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtũnyitĩrĩire na mũnyitĩrĩire Manbiuki show-inĩ ya Ithaga TV asanteni sana hamwe na arĩa angĩ othe hena mũndũ ũretwo ũrauga hello Ithaga say hi to Musinzili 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 mena mũndũ ũgwĩtwo Manbiuki arakiuga atĩ mwambie ni shi gakwa shi gakwa ah nĩ mũini mũndũ arauga atĩ nĩ mũini arauga atĩ nĩ mũini na Nĩ akĩgorwo akĩgeithania. Yes, na tũthiĩte ũguo, matũthiĩte wega. Tũthiĩte wega. Niĩ ndikana no tũkage o mũthenya. Ĩ, Man Vicky. Sawa sawa, kũratuĩka atĩrĩrĩ, Man Vicky, yes, Man Vicky nĩ available na no tũkage o mũthenya. Mũndũ ũgwĩtwo Gaturu wa Njeri mwena ũcio waku, ndikĩũĩ kana hena ndũmĩrĩri ingĩ, ĩndĩ noho kũririkania mũrĩro wa Ithaga TV atĩ tabarĩra ya Mwinjoyo Legit yumagarĩtio nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda, kambuni ya AMG Realtors. Kambuni ya AMG Realtors nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda na mendagia mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. We ũratũrora wĩ gũkũ bũrũri-inĩ, ona we ũratũrora wĩ mwena wa diaspora, gũtiramakania kana wĩ Qatar, kana wĩ Saudi, kana wĩ America, kana wĩ UK, kana wĩ Canada, kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ, no ũkorwo ũkĩaranĩria na AMG Realtors kũhĩtũkĩra namba yao 0796 888 555, 0796 888 555, ũtuĩke wa kwaranĩria hamwe nao, ũmorie atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, ndĩrenda kwĩigithia tĩri-inĩ, nĩ amu ũngĩgacoka gũkũ bũrũri-inĩ, ta rĩu we wĩ diaspora rĩ, nĩ ũkenda gũkora kĩndũ gĩaku. Na twarĩrĩria wĩigue. Ta nĩ mwarĩrĩrie mĩciĩ ĩgiĩ AMG nĩ morĩrĩrie mekũigua. Maigue. Eh? Nĩ kũiguĩtwo mbu andũ mendeirio rĩera. Ũgoka ũgakora ndũrĩ onakĩ onakĩ, ũrarĩ millionaire ũgatuĩka ndirĩ kĩndũ nea. Wanyita? Ũgatuĩka ndirĩ kĩndũ nea na ũrarĩ millionaire. Ũhoro ũcio kahana ta ũgĩthũka, no ũguo nĩ kuga atĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũtuĩka ndirĩ kĩndũ nea. Aranĩria na AMG Realtors. Mena, by the way, watu wanapenda kubalizi chini ya mnazi. Nĩwamenya kwanja tũrorete Christmas. Imagine. Andũ nĩ mendete karũhuho kau. Imagine. AMG me kũu. Malindi. Malindi. Ciĩkuo. Ĩni. Paris Gardens. Ĩni. Ciĩkuo. Hatarĩ ũndũ ta Na project ingĩ. Ĩni mũrekereria wa mĩtambo, mũndũ ũgwĩtwo Ashley aranjĩra ngeithie mũndũ wĩ haha umĩte Wangigĩ, arauga ako ndani, ndiũ kana nĩ ũkũmũthomete. Arauga, "Tuned in from Wangige, show iko top sana." Yes, nĩ wahutia haiya. Ũyũ Harĩa nake ho. nĩ ahutio harĩa. Ĩni. Gũkũ nĩ gũtigĩrĩra atĩ kĩrĩa wetia na ithuĩ tũgakũnengereria hatarĩ ũndũ ta nganja. Ĩni, na no wega kũmaririkania atĩ ũtuĩke wa gũ-subscribe harĩa Ithaga TV YouTube, ũtuĩke wa gũtũma screenshot ĩyo kana screenshot icio iria ũgũkorwo ũtũmĩirwo nĩ arata aku, nĩ amu waya kwĩhotanĩra airtime ya ciringi, o subscriber arĩ na 100. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, wĩna subscribers 50, wĩna 5,000, wĩna subscribers 20, wĩna 2,000, wĩna subscribers 10, 100, ũguo ũguo tũthiĩte oro ũguo wega. Na andũ arĩa othe othe makorwo matũnyitĩrĩire nĩ twakena mũno makĩria, na arĩa makorwo magĩtũbuata kuma rĩrĩa twambĩrĩirie nginya thaa ici ũguo tũrorete kũinĩkĩrĩria. Ĩ. Haiya. Imagine. Katwarĩki na ihenya atĩa? Imagine. Hey, anga ũndũ wĩ cama, by the way, haiya, mathaa mau matiakĩnyiha mũno. Mathaa me rĩu akĩrĩ icio cima ndagĩka 30. Hai, niĩ ndaigua tarĩ 30. Nĩ tũkwaria na kĩrĩa Hey, na nĩ producer tũkwaria na na kĩ producer. Mũndũ ũgwĩtwo Mũrĩithia Hoe. Nĩ tũgũbatara, we shall revisit. Maũndũ macio macekwo. Ĩni. Yes, ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgũkorwo rĩu tũkĩrĩkĩrĩria na tabarĩra nĩ Mwĩnjũyũ Legit, na tabarĩra ĩno ĩrĩgũkagĩra o mũthenya wa Friday, o mũthenya wa Friday kuma thaa 10 cia hwaĩ-inĩ o nginyagia thinacara cia hwaĩ-inĩ. Na ũririkane to TV-inĩ yaku, ona ũngĩkorwo ũtarĩ mũciĩ no ũkorwo ũkĩrorera Mwĩnjũyũ Legit kũhĩtũkĩra thimũ-inĩ yaku harĩa mũtambo-inĩ wa Facebook, Ithaga TV Official. Tuĩke wa gũfollow na ũsubscribe harĩa YouTube na nenda-inĩ citũ ciothe cia ũkinyanĩria, ũthiĩte TikTok, ũthiĩte Instagram, ũthiĩte Twitter, guothe tũrĩ kuo, no ũkorwo ũkĩaranĩria hamwe na ithuĩ, na nĩ twakena mũno makĩria. Rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, kengũire. Kengũire. Kawĩ na ũhoro. Kainduma na request. Niĩ nĩ ndathakĩrwo rwa rĩrĩ, nĩ ngugĩte ah kabisa. Chanjage. Ĩni. Ĩni wanja wa Wambui. Wauga nĩ ekwenda twarĩire ngima. Twarire. No tũkũhutia, ndĩrona mwanya nĩ mathaa, tũhutie na kĩbungo kĩmwe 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 kĩmwe. Ah, nĩguo, ĩni, yes. Tũhutie rĩu. By the way rĩ, kuma haha ũrathiĩ kũman Mbiũki? Ah, kuma haha ithuĩ tuinaga mũkawa-inĩ wa Roasters, Roasters Inn, Thika Road, nĩkuo tũkoragwo every Friday, Saturday and Sunday. Friday twambagia o tene, rĩu tũkuma twanyũke ihenya by 7 at the dot. Tũrakĩmuma thutha? Tũgũkorwo njukwa-inĩ. Ah, tũtingĩtigwo, mũtingĩtũtigwo. Ona hanini. Tũtingĩtũtwara ũguo mũcoke Naguo mũtũtige. Saturday twambagia 6, ũguo andũ magoka tene, tukambia tene, tũgatwarana hamwe. Na Sunday twambagia 4 after church, magoka tukarĩkĩrĩria, ĩtagwo tũmĩtaga gospel Sunday, tũgakĩina nyĩmbo cia kĩgoco Sunday, tũgatwarithia ũguo, tukagĩa mood ĩrĩa Gũsanitize. tumana gũka kanitha, ĩĩ, tukĩrĩkĩrĩria weekend. Bakari Towers. Ĩni. Fantastic. Yes. Rĩu nĩ tũgwĩka. All are welcome. Ah, asanteni sana. Mũndũ gwĩtwo Man Beauty akoragwo no akiuga kũrĩa akoragwo akoragwo Roosters Inn o mũthenya wa Friday, Saturday and Sunday, na nĩkuo nona hau wahutio Harĩa ho. Nona hau wahutio nĩ mũenjoy legit. Hau. Hau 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 Hau. Wathiĩ Roosters Inn ũkũmũkora kuo wena timu yake na nĩ megũkorwo magĩgũcanjamũra oro ũũ wega. Tabarĩra nĩ Mwĩnjoyo legit. Twende kazi. Ĩni. Nĩ ũndũ wĩ hinya kũrũgamia mũndũ na kũmwĩra atĩ nĩ ũramwenda na ngoro-inĩ combo wothe ngoro ĩkoragwo ĩcumĩrĩirwo nĩ kĩũndũ na gũtirĩ ũrĩ wakoma thibitarĩ ndagĩtarĩ ndoĩ ndawa ĩngĩ ya wendo tũcemanagia ngariri matagĩtono ona thaa itarĩ ithori tokuona ndĩ kĩũgũ. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩyotorete cuka. Nĩtũcemanagia kanitha-inĩ oro kiumia mami anjĩraga indo njega ciumaga he Jesũ gũkĩhingwo maitho niĩ ndingaga ngorotaga ngera Ngai ndathimĩra gaka wĩrĩgĩte kũngeithia ngeithi tũkũtendereza nja wa kanitha ndakũĩmbĩirie ngĩrega nawe ngĩkengeria maithori acirika makĩgega. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩyotorete cuka. Maũndũ maya nĩ Ngai wambĩrĩirie tiga nĩ ngomo marũragia cumbĩ wendo toyũ gĩthimi kĩa mũndũ ũmwe ngoma kahurunjĩra ta njangiri bote o waĩ-inĩ ndĩgĩtanda-inĩ ndĩgaragaragia ngoria Ngai kĩũria werũ-inĩ ũrandekereria nyota nĩkĩ na ndikĩrĩ iguku ũitangamĩra. Kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ kĩa wendo ngwĩka atĩa na nĩguo gĩakĩrĩirie we wĩ ihĩndĩ rĩa mahĩndĩ makwa wĩ mwĩrĩ kĩenyũ kĩa mwĩrĩ ũyũ wakwa ndigũkũitha reke rĩu nyumbũre nĩguo ndikae gũte kĩoneki kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩyotorete cuka kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩyotorete cuka kairĩtu gaka kamũbaranja wonaga gwakwa wĩyotorete cuka. Twarĩire ngima ngĩnyua ũcũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũthiki twarĩire ngima tũkĩnyua ũcũrũ na ngĩkĩra kaseti tũigue mũthiki ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngĩiyũka kwĩ mami ngĩmwĩra mami ndũkanjĩte tene tondũ ndĩna mũgeni ngarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we no kĩũra ũtukũ ngarĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we no kĩũra ũtukũ. Ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire ngiuma na mbotoraiti Ndũgagĩkorwo nĩũgũire kĩoro gitũ na nĩ kĩa irima karĩ kĩwonire kĩrakara nĩguo umĩrie we ndũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ndũkĩũra ũtukũ ndigagwo ĩ nĩkĩ wonire ndagwethire thegi ona thakirio ona kĩrĩrĩ nginya kiugũ kĩa mbũri ndagwethire thegi ona thakirio rungu rwa rĩrĩ nginya kiugũ kĩa mbũri ndathandire rũbu itakũmenya andũ a itũra magĩũka moĩ nĩ mĩkora ndathandire rũbu itakũmenya andũ a itũra makiuma moĩ nĩ mĩkora karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ndũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ndũkĩũra ũtukũ na ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire ngiuga ngweterere ũthiĩte bata ngiuma kwĩ mami ndiagũkorire ngiuga ngweterere ũthiĩte bata ngiuma na mbotoraiti ndũgagĩkorwo nĩũgũire kĩoro na nĩ kĩa irima karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie we ndũkĩũra ũtukũ karĩ kĩwonire ũkĩrakara nĩguo umĩrie ai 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 ai. Ah ngoro ĩno yakwa ma nĩngwendete nĩwe ũtamenyaga nĩngwendete na maitho makwa makũroraga ngaita maithori na ma nĩ wendo na maitho makwa makũroraga ngaita maithori na ma nĩ wendo we mwarĩ wa mũthamaki ndũke wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mũrũ wa mũthamaki ndũke wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene. Ah. Ndaririkana kũndũ twanathiĩ gũcera mbĩmbi kwĩna mbarathi kũndũ gũthaka kwĩna ndutura na njũĩ thaka mwendwo gakena we mwarĩ wa mũthamaki ndũke wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene we mũrũ wa mũthamaki ndũke wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene wĩiyũkie ngoro yakwa ĩgĩkene.